Raundi ya kana ya ngucanio cia rigi ya Kenya nĩyo Kenya Premier League ĩgũkorwo ĩgĩthakwo wikendi ĩno, kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo gũgĩthakwo ngucanio 9 mũthenya wa Jumamothi, gũgĩthakwo ngucanio 5, naguo mũthenya wa Kiumia gũgĩthakwo ngucanio 4. Kĩharo-inĩ kĩa Roraka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi gĩgũkorwo na ngucanio 2, kũrĩa ngucanio ya mbere timu ya Nakumatt FC arĩa mandĩkithĩtie ũhotani 1 na gũthiĩ draw ngucanio 1 megũkorwo makĩng'ethanĩra na timu namba 2 nĩyo Sony Sugar arĩa mahotetwo ngucanio 1 na magakorwo mahotete ngucanio 2. Nayo ngucanio ya kerĩ kĩrabu gĩa Tusker FC arĩa matandĩkithĩtie ũhotani kĩmera gĩkĩ megũkorwo makĩnyita ũgeni timu ya Nzoia Sugar arĩa nao mahotetwo ngucanio ciao ciothe 3. Kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki kaunti-inĩ ya Mombatha, timu ya Bandari FC megũkorwo makĩnyita ũgeni timu ya Wazito FC. Nao Posta Rangers thĩinĩ wa kĩharo gĩa Camp Toyoyo makorwo magĩthaka na timu ya Chemelil Sugar. Kĩharo kĩa Bukhungu gĩgũkorwo gĩkĩnyita ũgeni ngucanio ya Ingo Derby, kũrĩa timu ya Kakamega Homeboys thĩ wa Mike Mururi megũkorwo makĩnyita ũgeni imwana cia Edward Manoa nĩcio Vihiga United. Mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos, atongoria a rigi nĩo Mathare United megũkorwo makĩng'ethana timu ya Sofapaka na Zoo FC thĩinĩ wa kĩharo kĩao kĩa mũciĩ nĩkĩo Kericho Green Stadium, makorwo makĩnyita ũgeni timu ya Thika United. FC Leopards thĩinĩ wa kĩharo gĩa Thika Municipal Stadium makorwo magĩthaka na ahotani a rigi ya Kenya mwaka wa 2010 nĩo Ulinzi Stars, nayo ngucanio ya mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos, timu ya Kariobangi Sharks makorwo magĩthaka na timu ya Gor Mahia.